Anyway, ta twĩtĩre manfeki ambia tũgeithie na tũtinaria nake ũmũrie ciũria igĩrĩ ũguo ithatũ. Manfeki, karibu sana kwenye jukwaa. Asante, asante, asante. Simama hapo kwenye jukwaa, nyita microphone wewe. Mwathani agocwo. Aha, amen. Anenehe mũrũ wa mũndũ. Amen, amen, aroneneha. Ngwenda uge nĩ poa menye ndũthiaga kanitha. Ũrĩa ũkuona ũrĩa mũhonoku. Ndĩrĩ mũhonoku. Nditigĩte gwĩka atĩ. Atĩa? Nditigĩte ona tiga ndĩ hanini ndigĩtie hani. Ũthiĩ na mwĩrĩ ta Enoko. Ũmbũke. Reke tũmanĩrĩrie baba. Rĩu rĩ, Reke tũmanĩrĩrie. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere ndagũkũria atĩ rĩu wetire man fake nĩkĩ kana wetirwo man fake nĩkĩ? Tũkũgeria gũbĩki maũndũ. Nĩ gwĩtwo kana nĩ kwĩĩta? Nĩ gwĩtwo. Nĩ andũ. Tũkũgeria gũbĩka maũndũ ũguo ũguo ũkarabati. Oh, rĩu wabĩkaga maũndũ nginya andũ magĩgwĩta man fake. Hĩ, hĩ, hĩ. Tũkũgeria kidogo. Na rĩu rĩ, ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa ũini mĩaka igana? Mĩingĩ. Mĩingĩ nĩ igana? Ti Ĩite. Ndingĩririkana no nĩ mĩingĩ. Wewe mwenyewe wĩ igana? Ndĩ gacuma na ndĩ mũkorwo ndĩ gacuma. Ndĩ kamatamata biũ. Na rĩu rĩ, nĩ wĩinĩte ciaku? Ĩni. Ta rĩu ĩtagwo ndũmĩrĩri, ndũmĩrĩri yaku marikia kaba gũkua ũgĩethera twana tondũ wanjĩra atĩ kũna nĩ norete kengũrie norete ngĩrĩa mbĩa gwaku. Ngĩgairaga gaica. Hau, rũrĩa rũimũ-inĩ kana nĩ ũreha? Watemaga ũ. To ũguo to ũkarabati. No fake. Rĩrĩa korwo ndĩ mũkarabati ũguo. He rũngĩ ũkũinaga? Suzy, ndaiganya ndĩrĩre kũhingũrĩre ngore no menye nĩ kwendete. Rĩu nĩ rwerũ ũngĩnyinĩte mwendo watuĩkire matatũ ya kũingĩrwo nĩ kira mũndũ o ũrĩa wendera. Acio ndũngĩramwĩta mwendwa. Angĩkorwo atuĩkĩte matatũ rĩ. Na rĩu mũbango wa weekend ũhana atĩa, man fake? Ũmũthĩ ndaima haha ndĩrathiĩ handũ hetagwo etagwo atĩa? Hetagwo ũguo. Ndathiĩ Confi ũmũthĩ, ndaina Confi. Confi, ah, okay. Confi kwa Karanja. Hwainĩ no ngwamba gũthiĩ graduation ya mũndũ wĩtagwo etagwo Eric Kamau. Harĩa handũ hetagwo Titanic. Baba wao etagwo Dani wa Nyamakima. Nĩ graduate degree ya biũ. Digiri ya biũ ya JKUAT, kwanja nĩ ya JKUAT. Ndũĩ kwĩna cia team university. Ya timu ĩyo, timu ĩyo tũtakũgetha. Ĩno nĩ ya biũ. Ĩyo nĩ ya biũ. Wonderful. Na rũciũ Saturday ngaina handũ hetagwo The Bench. Sunday ndirĩ wĩra. Ndũgĩthiĩ Ndirĩ kanitha? wĩra na ndĩraigua ndĩraigua na maithori no njuge no njite maithori. Ndũgĩthiĩ kanitha. Ũkainĩre Ngai. Sunday ndĩrabutirwo. Ndũngĩakĩheana namba ĩ? Reke Hota heane. Hota kuona mũndũ wakũhe wĩra Sunday. Bari aroka oro gwake. 0707 0707 74 89 07, 0707 74 89 07. Ĩhũrwo mathaa ma wĩra kana yaku nĩ sawa ona yahũrwo? Akorwo hũrwo any time tondũ mama akwa na ma problem mũno. Ũguo no ũhũrĩrwo nginya thaa 7 cia ũtukũ. Kidogo no ndũkagĩandĩke message nyingĩ gũcoma mama akĩũre. Tũikarangĩte na mũirĩtu ũcio mĩaka mĩingĩ. Reke rĩu tũgeithio nĩ Tony Young. Tony Young, kwĩrwo atĩ ũmũthĩ? Gũtirĩ na kaũru mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ woka tene. Nĩ akũrokete. Nĩ waroka. Mũrokere ũcio rĩ. Nĩ ndokire. No twagĩkena gũkuona all the same. Thank you, thank you. Launch nĩ yarĩ? Launch nĩ ya mweri 10, Sunday ĩno yũkĩte. O nĩ Sunday ĩno? Ti Sunday ĩno. O Ĩno ĩrĩa ya mweri ĩngĩ. 10. Yes. Ta tũririkanie gagĩkorwo ĩ ha? Ĩgakorwo ĩ garage. Ĩga twĩbange. Thika, the garage. Thika. Thika. Onawe nĩ ndagwĩta. Ndingĩaga gũka. Na thirikari cia mabũrũri ma nanja onacio nĩ cigekinyia. Tũgoka mũno na gathemba. Yes. Yes. Tũkaroka, nĩ tũgakĩroka tene. Ithuĩ tũgoka tene. Thank you, thank you. Ona kanitha tũgathoma Thika. Twarĩkia kanitha. Nĩ ũndũ mũtikanacererwo. Garage. No tũrarĩ Thika. Yes. Thika ti kũru. Hihi nawe no ũgĩtũhe kanamba? Ĩĩ, nĩ ngũmũhe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa bookings. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 381172. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, 0726 38 1172. 2. Asante Ĩyo nĩ sana. namba yakwa ya thimũ, na ndiũĩ kana nĩ ingĩaririkania andũ weekend ũrĩa kũhana. Hey, weekend mũtaratara. Yes, ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa Friday twĩ Thĩka handũ hetagwo Miami Launch, cemania hau ũguo. Rũciũ twĩ Maĩ Mahiũ, arabu Sunday twĩ Roy Gardens. Yes. Roy Gardens ĩrwai. Ĩ Roy. Maĩ Mahiũ magakorwo hau kĩharo. VIP, VIP. Okay, asante sana. Asante. Weekend ĩromwagĩrĩra. Ĩ. Na thengio na inyuĩ nĩ gũtũgemeria weekend. Weekend yambagĩrĩria harĩ. Nĩ hega biũ. Asante. Thengiũ, thengiũ. Okay, ithuĩ na ithuĩ nĩ twoimagara tũkambĩrĩria weekend, ona ndahota gũthiĩ kũronji no ona ingĩaga rwĩmbo no ndonji o kĩndũ. We no ũngĩkĩronji ibuku rĩrĩa rĩaku. Ndirĩ na ibuku, tiga kũhenia thikĩrĩria. Ndũngĩnyanĩka. Mũno kũhenia thikĩrĩria. Nĩ ũririkane no tũratambũrũkia guoko kwa wega thĩinĩ wa mũtaratara wa pamoja.